Ajeni anezeragira ajeni kurengwo theri na akamĩtara mũno na akamĩonia maũndũ ĩngĩka. Karibu sana maitha. Thank you very much. Reverend Teresia Mwana Bishop, Hezedungo, Chairman ashirika arĩa megũkwa hano kuna arĩa matarĩ hano Bwana asifiwe. Geithĩkai wega. Geithĩkai wega. Mũrĩega inyuothe? Ndiatigĩte nyũmba ya mũmbi ĩkĩingĩria heho. Geithĩkai wega. Mũrĩega? Thank you very much. I have been for the stage mwĩkuo. Ndamwona Santeni. Bishop na Reverend ndĩmetaga tũkĩaria ciĩgiĩ bũrũri. Ndihotaga kwaria cia Mwathani mũno. Hotaga cia kwaria bũrũri-inĩ. Uria maguta magwite, uria mutu ugwite. Kamurakĩregana nĩguo kũrĩ. Uria tũragũra twathiĩ harĩa maguta-inĩ tukagũra maguta raidi mũno ciringi 217. Rĩu maũndũ nĩmo macio mahotaga kwaria na mĩaka ĩrarĩ ho nĩ kũrarĩ na kaũndũ kararĩ kega mũno warũgama uga wĩ Azimio ũkarumwo mũno. Rĩu andũ acio mararumanaga matirarumana Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ atũgokĩra tene andũ Azimio maragũra 270. Sasa andũ anikiweka Biblia chini na andũ a baba maguta nĩ kĩ tweka mũndũ harĩa twamũria ciũria nĩ tũinyuĩ mũkorwo mũrĩ Azimio rĩu tũtirĩ Azimio thutha tũragũra maguta kĩ na no tũgokĩra te. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo ndĩmwĩraga wathũkana ngeta Reverend ngamũria mĩtumba nĩkĩ kũrathiĩ na mbere agoka tũkaria nake akanjĩra ĩhĩ thirikari no twathurire wega tũkĩmĩthura ĩratũtwara wega ngamwĩra ndũkamake rekei muone thĩna biũ. Rekei tuone thĩna tondũ gĩkĩona waugire ya gũthurana ndĩrĩkĩ tũgĩgorwe na gũtirĩ mwana ũthuranaga ona ũmwe tũthuranaga ithuothe andũ makinyĩtie mĩaka 14. Ũguo mwathura gavana mwathura president mwathura MCA amũnyarira nyarirĩkai biũ. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ harĩa tũgeka atĩa tũgathima mũndũ wega tũgathima mũndũ wega. He mũthuri mũrata wakwa wakuire wetagwo Joseph Nyaga augaga kaunti ĩrĩa ĩgathura gavana mũkĩgu nĩo makarigia. Bũrũri ũrĩa ũgathura president ũtaramatwarithia wega Bwana asifiwe sana nĩo makarigia. Sasa niĩ ngoragwo Inooro rũcinĩ na ndetagĩra jeshi na anake aitũ matirĩ mawĩra na twĩrĩtwo thirikari-inĩ na makona mawĩra. Anake aitũ megũthiĩ githĩ matigũtugia na gũkũ matũhũre tondũ matirĩ na gĩa kũrĩa githĩ tiguo. Ũguo anake marorwo wega anake mamenyererwo wega tondũ nĩo meragwo nĩkĩ gwitũ nĩo marangagĩra anake nĩo marangagĩra na wathuri magatũhe mohoro kana magatũhe ũhoro. Na nĩkĩo njũkĩte kũnyitĩrĩra Hezedungo na mũmenyire tene gwitũ nĩ handũ hetagwo Thamanda kwao nĩ handũ hetagwo Kĩmende. Ũguo nĩ twathiaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kesha na ndakena mũno nĩ gũka kũrĩa kwa Inooro tuma tatũ ndona ribari tuma na Mũgĩkũnjũ andũ angĩ megũkũ kwĩ angĩ me Mombatha tũkĩte nĩ tondũ wa gũkũnyitĩrĩra na Ngai akũrathime na tukire hamwe na. Thank you Bwana Mufea. Thank you. Asante sana. Ndio urudie na mũndũ. Nĩjũĩ. Na ona mũga ndio Azimio. Nĩ sawa. Nĩzimio nĩ. Nĩgũzio. Nĩgũkĩria mũndũ ya ciringi 5,000. Asante. Ora Jeffrey. Nĩgũrũ mwega wa Ngai. Ani twara maũndũ wega. Charity ũrenda gũka haha. Gũka Charity. Haya. Tabulai haha. Kama Charity. Charity anakamita haha. Uka su. Ukete su. Asante sana su kamande. Hezedungo niwe pamenye order mwitire na ila. Friday. Huyo nake ona thikũ-inĩ huyo na ndaihu-inĩ moka. Tiga mũndũ ũkire na chema.
mundu ungi ukire kwenda ku support heze ni aruka mena tolo kanene mundu igwa tiri de haja ni support heze dina okire dina kio tire next to igi to timo mugeni wage tyo na timo ki no de na kaiga tika mundu ukira nchiama mundu ungi wo ukire yodo heze otugeria mungu na mbere ha nigetha amenye uria gwika. Thank you muno. Nake tumwitaga mundu wa Pepesha Talent. Karibu sana kahaho my brother. Mundu ungi kama my brother sana na no cio no makiumira uguo ni marabata kuringirwo karuhi uguo makangirwo karuhi iyo na aya maraingira mwana ukamoki kaiha rutu hiyo hai kai to support mundu wa Ngai. Ogethie utokete haha ni ubanti munene muno nakio ketu nigethomokia Sara Bogwa nĩinyuĩ twetereire hũrĩrai akũrinũ itũ rũhĩ wega arĩa marĩkĩtie gũkinya o nĩ ũguo nĩndamenya tondũ kaũndũ gaka twarekire na ũndũ wa naihenya matirakoretwo twebanga na njĩra njega na he kũndũ kũngĩ tũcokete tũgakĩonana thutha wa hema no eze tũkũnjĩtĩkĩrie maikĩrĩrie igũrũ rĩa tũmaũndũ tũrĩa twĩkĩkĩte tũreke maikĩrĩrie tondũ nĩ akũrinwo aitũ nĩ tiguo ngugaga ũguo nĩgetha kamera ĩtuoye na Jesũ nĩ mũrĩ Jesũ nĩ mũrĩ mũtine akũri ciake Oraya kuri no karuhi kega akaikirikere oyo murona haha ukahana mama oyo murona haha niwe mutumia wa Heze Ndung'u na nĩ mutumia ũkoretwo anyitĩrĩire Heze na njĩra nene kuma mawĩra-inĩ kũrĩ karũgamĩte nake ũguo na tũtirĩ tuona mũtirikĩte mũthenya ona ũmwe. Oyai moko manyu mũrorie na gũkũ ũguo muge Ngai amũrathime ugai Ngai amũtũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhũrĩre ikaro rĩkega. Ũyũ mũrona haha nĩ brother ya Heze Ndung'u nĩwe mũnini etagwo Biũ na nĩokire haha na atũinĩra ũguo no toge gwĩka atĩ ndenda mũingie mũnyonie ndamaji ũrĩa ũingia nyonie ndamaji nĩrĩka wathiĩ kũ o kũgĩra gaci sawa okorwo nĩ ciathiĩ ũkangĩrorera ũcio etagwo Biũ na nĩ atũhe ciringi 2,000 ũhũthĩre igũrũ wega mũno no nake etagwo Ann bado kuma Kĩmende na kũrĩa Kĩanda kũndũ gwĩtagwo kũkĩanda gwĩtagwo atĩa ndakũnyita wega ciringi 2,000 ũringĩre igũrũ wega no ũmwe warĩa
maragĩthiĩ na mbere 0700 33 1166. Ũcio nake etagwo Ruth o kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kiambu agĩikagia rĩ 500 nĩ mbega. Unaona kwa sababu tunataka kuangalia. Thank you. Ogana ndo makigora rũgĩrĩ marakena na magetikĩra o kiu kĩnini kĩrĩho nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũcio nake etagwo Mĩrĩ, nake Mĩrĩ nĩ arehe ciringi 1000 mũringĩre ikaro ikĩra. Nake Lucy arehe ciringi 500 mũringĩre ikaro ikĩra. Asante. Ũcio nake etagwo Ruth, na Ruth nake atũhe ciringi 1000 mũringĩre igũrĩra. 0700 33 0700 Kolama kati kita salah 0700 33 1166. Terus ini yang mau. Jadi boleh kira. Bahwa ini yang mau konek tua oleh lah. Juga ini. Nanti nanti pun jual. No boleh kita pun jual. Hai, padahal kalau kami tu boleh hati Jason ni kwa wapi? Modona DJ Soni hano wilitu ni yako ilito rwimbo rwa bata muno na rwimbo rwega muno rwira wati Mwathani tuhotithie tugotue noe Ngai tuhane o ta Elija uria wari wa tene niguo ndirenda nikio ndirenda DJ Soni aina rwimbo ru nigetha njoke menye uria ngubanga DJ Soni agiokaga twena mundu witagwo leo ni kazi ni yahese yetagwo Ndung'u onake ni arugamio ke Ndung'u o ni kazi ni yahese murire iru wega na nĩndetikia nĩkũrugĩrĩ mwe. Asante sana. Rũgama haha eza ndona hiyo kazi nĩyoka ũkanauga ndokire heito thimũ ĩngathithĩ tengerera thimũ nakiagire thimũ tondũ ekũgeithania eka ũrĩa gũgĩka atĩ ndĩtigoi sabini wana rwĩko mane ciami chairman ũngĩkĩmutio no ũmũhe ngiri tigo ikara ndĩmũithĩtuire na wega maũndũ magĩcoka makĩgarũrũkana ndiũgĩge ndũthiĩ ũgĩgũtharamba kũina rwĩmbo ũhote kũina rwĩmbo na ndũkarĩre rwĩmbo-inĩ ũrĩrai chairman rwĩrĩ wega ndonaiga nĩ thengio thiĩ ũmũre nĩ thengio ngĩigua mũndũ aheagwo kĩndũ acokete onanire atĩ nĩ wakena mwĩre nĩ thengio. Asante. Nĩ ũguo nĩ ũguo gĩũke nĩ ũguo wakĩweo na no ũmwe wa kũne na saa ona kũhana ũguo saa mbũgua nĩ aruta 500 nona nake Ngai amũcokeria rĩngĩ kanitha ũyũ witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũhandaga na tũkagetha o mũthenya ũyũ.
Asante. Etagwo Sara Mbogwa na nĩ atũmire rwĩmbo rwega atĩ Mwathani tũgotithie mũtu andũ wengai na tũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. Ũyũ nake etagwo Ndung'u na nĩ kazini oya Heze Ndung'u na we mwene Heze rora haha. Your cousin nĩ akũhe ciringi 10,000 mũhũrĩre irio hinya. Mũndũ ũrĩa ndĩmwĩka nĩ muongerera wĩra no arute ciringi 5 no nĩ mũratharia kũhe ongerera irio wĩra we. He ũndũ ũramatĩra wega haha no rũmbera me haha maramatia ũmatia ũguo tũrĩ othe nĩ ngirithano tũrenda andũ a Ngai ndegĩtamatia wega papa. Onake rĩ nĩ mũndũ mũgima na nĩ rũhĩ rũu nĩ rũindana tũkwenda baba. Tiga kũrenga ndũkamũinie buria ya mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyania. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ gĩkeno kuona gũkĩrĩra ndungata yamba. In fact, agĩkorwo kwĩ mũini wĩ haha ũtagereire moko-inĩ ma mũthuri ũyũ. Guka nĩwe wakĩrĩ mũini gwitũ ico na ndĩ mũini no nĩ harĩ kanjĩtie kũruta ciakwa no rĩrĩa ndĩngĩrĩ studio nĩ mũrĩkĩmenyithio. Kwendaga kwĩharĩrĩria no tute na nyingĩ aingĩ no toguo kũrĩ mũthuri ũyũ wa bata mũno twarĩkanagĩa nake gathabarĩ nyumĩte pre-wedding ingĩ na thiĩte gĩthũngũ nĩ pre-wedding ingĩ mũnjĩtĩkĩrio mũthuri ũrĩ kĩrĩangi ndaruta wĩra mwega 12,000 ona korwo nĩ Jesũ ararutwo 2,000 no mũrutwo nĩkũ kĩrĩkũ atarĩ na ngiri. Nĩ twakena Ngai akũrathime. Asante sana. Thank you. Najua wewe ni sisi akarũgamia aciari. Mũthuri waku kũrĩa Shiro ũka. Ũrũgamĩte haha. Ndoe irio ciaku. Ndĩrenda ndĩrathiĩ Jeff Kuria. Asante sana. Lema nĩndetĩkia. Ndĩrona ta ĩrahĩngĩcwo na nĩ ma Jeff Kuria emu. Kũreka itũhũrĩre Jeff Kuria kuma kwa igũrũ rũthĩrĩ. Na mũthuri ũyũ tũramwĩtire na ira kũrarĩ irio hwaĩ-inĩ.